Maafitha ngathi ya igũrũ thirikari-inĩ na ũgitĩri-inĩ wa bũrũri wa Kenya, Ethiopia, Somalia na Ngeretha nĩ magĩire na icera rĩa gũthũrima ũgitĩri mũhaka-inĩ wa mabũrũri maya matatũ kaunti-inĩ ya Mandera, na kũrĩa marugũririe tabarĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria na gũtigĩrĩra thayũ mũhaka-inĩ ũyũ nĩ wagacĩrithio. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ thirikari yugĩte atĩ ĩrĩ na mũbango wa kũhingũra mũhaka gatagatĩ ga Kenya na Somalia, na President William Ruto nĩ athanĩte mĩbango yarĩrwo ya gũtigĩrĩra biacara nĩ ĩrathiĩ na mbere mũhaka-inĩ ũyũ. This 3-year initiative which seeks to give the people the power to rise. The governments and partners are facilitators in the true reflection of bottom-up socio-economic transformation of our communities. Kũringana na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Professor Kithure Kindiki, mĩbango ya thirikari kũhingũra mũhaka ũyũ nĩ thingatĩte ũgwati wa kĩũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehwo nĩ tharĩkĩra cia itoi cia Al-Shabab, na itanya rĩnene nĩ thirikari kũhingũra biacara gatagatĩ ka mabũrũri maya matatũ. Programs that we run here as government and governments must be alive to the sensitivities and the complexities of the issues here. The Ruto administration is desirous of turning around the fortunes of the people of this region through sustainable interventions to make this region the bastion of hope. Thirikari ya bũrũri wa Ngeretha ĩtanyĩtwo kũnyitanĩra na Kenya mũbango-inĩ ũyũ, na gũkinyanĩra kwaguo gũkũringana na kana Ngeretha nĩ kũiganĩra na mĩbango ya kĩũgitĩri ĩrĩa ĩkũgathĩkwo nĩ Kenya. The Ruto administration is keen in its foreign policy objectives that a stable Somalia, a stable Ethiopia contributes immensely to the stability of Kenya. Kũringana na mũnini wa President RIGATHI GACHAGUA, tabarĩra ĩno ningĩ nĩ kũnyita itemi rĩnene harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra, kũgacĩrithia gĩthomo na maũndũ mangĩ ma kĩmũtũrĩre. You have numerous challenges together: drought, resource conflicts, armed proliferation, terrorism, but you also have so much that is good and positive together, and it is that we want this program to help bring on. Tabarĩra ĩno ĩrĩhũthagĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 1.7 o mwaka, mbeca iria cirĩhũthĩkaga waki-inĩ wa ceceni cia kĩrĩu cia mĩhaka na kũheana gĩthomo kũrĩ maabitha a ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka mabataro mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.